Nenda kuigua kauga menya mashabiki meku. Na rwimbo no rurathi. DJ tikira rwimbo ri. Ati ndiro haria ngurugira. Na. Ora watabie. Ora romba. Ora. Sauti DJ. Rĩngĩ mũno mũtungatĩri nĩ kũhe kamweke kau tondũ gatikorwo wekonekire kĩndĩ mũgeithĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Tangĩkorwo ũguo korwo mũturanĩre thengiũ mũno kwĩ Ngai. Gĩtoka nja wa gĩtoka ina nyĩmbo cia kũgoca Ngai mũno kũnyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo kĩhui, gacoka Ngai na rwĩmbo rwĩtagwo mũthondeki, koma thayũ, kĩhui kĩracoka kĩraumbuthũrwo nĩ rwĩmbo rwĩtagwo kĩambĩro, no ngũina rwĩmbo rwĩtagwo mũthondeki. DJ tũhe rwĩmbo. Ro family mwĩyũmĩrĩriei, gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha, na Ngai ndangĩgũkora thĩna-inĩ acoke agũtige o thĩna-inĩ ũcio. Ngai nĩ ekaga ũndũ. Rwĩmbo nĩwe twetereire. Nĩruoka. Nake mũthondeki wa tombo andũ nĩ wĩra mũritũ arutaga gũkũ thĩ ĩno. Wĩnyia wathĩki ona wetereri itũmaga mũndũ agĩe ũgĩ na ũmenyi. Korwo mwamenya atĩ Ngai nĩakenaga mwatũrio nakĩo ona kĩrĩgĩrĩro. Hapana hiyo.
goce mwathani one guo Hello Domoigwa. Mutikihurire Ngai rohe. Thank you. Ona nĩ ũndũ wa kũinĩrwo nĩ Gĩtonga atĩrinĩte agĩta kĩgui. Sawa. Thank you. Rekei